Maundu makoretwo maikarite atia agonyite ogeni muno makiriana na ukorwo kiarania na ithuĩ kuhitukira Facebook o undu umwe na Twitter na baito na kana ndumiriri nini nigetha ukorwo gitwericiria riaku tukimurika uria bururi wikarite uria mwathanira wikarite uria tetimaga yukanite tamayatheru rucio rwitu ruhana atia uguo niguo tugwo tugikiurania na ritwa riakwa ni Maina Kiumo mucera wa bare ya Mutai meri mawathani Dewa Mwangi na Kemaina ni yao dotana kinya gukorwo tukigeithio ni baba yao nyambe ngoro gikumenyithia ati Waterlife International riu ni mokite gugutagikira we ukoretwo githinika ni mai na kuma umuthi ndugugithinika ringi ni tondu Waterlife International ni kambuni ya hurani hari weji wa marima mama ni mobwa hole guko Kenya na East Africa na kinyagia umuthi ni makoretwo mejete makiria mabwa hole ngiri imwe na igana rimwe guko Kenya na ingi magana mugwanja thini wa gitaro kia East Africa na riu horo mwega ni ati mari na mufango mwega muno wa gutoforera andu mai makorwo makiriha o kahora hindi no ya corona niguo uretwo borehole malipo pole pole riu ndwagirirwo ni kumakio ni mai protein yaku mugunda-ini thukuru-ini factory-ini kana o haria hothe ukiri rucini rwa umuthi kana mawira mari urakiruta imagine utoforeirwo mai na borehole ukorwo ukiriha o kahora na yo raini etana kinene hanaguo mugogo tana gitendera macerere kuria kana cerera Waterlife au kuria thini wa Waterlife building kurigania na Reri Market kana hore thimu kugerera 0722 730 626 kana 0721 800 151 Waterlife International, we know water is life. Araniria na umuthi utoforerwo mai haria hothe urenda malipo ni pole pole na no uri magena mo no uthie na mbere na gukiaka namo tondu mai ni mo uturo. Karibu sana governor. Ndakena muno kiu wega ni gwitucerera Mr. Maina niguo ndakena muno wa mbere ni kunjita guku nigetha njariria andu na ngimawici wa mbere thiguku njega muno ya Christmas niguo na njoke ndimacokerie ngatho muno especially andu a Kiambu ni njui ni makoretwo makihoera matuko maingi na njira nene muno makibicira wega na ndimere nake mwathani athiete na mbere kundathima na kuhe kuiganira na ngakorwo thiete oro wega ngoretwo ngiruta mawira makwa matuko macio mothe na no ndagithii uru mwathani ndi andathimite na nigwenda kwira andu a Kiambu wa mbere ni ngoragwo ngigua ndi sorry muno tondu he maundu maingi muno ndamerire ngimetia kura ciao ngithunguka Kiambu yothe kuri andu nderire ni ngamwikira u ni ngamwikira u tukiambiriria constituency tari ungithi kundu ta kuri arari mwena wa Kirasha gwi kundu kukoragwo kwanjiririe rui rwa Kariminu kunda merite ni ngamethira gwa guikara na ngamethira mugunda kuri Kirasha ndiahotire kumateithia barabara ku kama ndenda gwikira rami ndenda gwaka thoko kuria gwitagwo soko mjinga mathibitari ndajiririe maria marugamite hindi ya Kabogo mothe ndamokiragia na mamwe hari irikite hari irikite kuria Tigoni na ngikuria Rukuma macio ni ndamokiririe ndajiririe thibitari njeru kuria Githunguri na kuria gwitagwo Bibilioni onogo ni njigua ataciarugamire na riu he thoko ndenda gwaka tariu ino yakangangi Kiambu ni ndaugite ni gwaka andu aka gatuku ni ndenda kumakira thoko na igu ni ndenda gwaka kuria soko mjinga Gakoe ni ndenda gwaka thoko Limuru Wangigi ni ndenda gwaka thoko munyakani ati ruiru ni ndakorotwo ndindikite thoko na ngetha kiwanja na gugako Juja ni kwina thoko kuria Kihara ni ndagwa na thoko kuria njigua uru muno ni kuria Thika kundu gwitagwo Makongo ni njigua uru muno gukorwo ati ndiahotire kumakira thoko tondu thoko ni kucinwo yacinitwo hindi ingi kabere kau na tugimera no tukamakira na Kenya president ni amerite ni tukumakira riu koguo ni undu wakwa kuma ri njigua na riu ndirakia no riu gukire project nyingi muno nie ndambiriirie na ingi ndiakiambiriirie na ni ndereirie andu ni njigua uru muno gukorwo maundu macio matiahingire uria ndereirie andu na ndiakihotire kuruta wira kurigana uria nderite andu
na ndametirie kura ciao ni njugua ndi sorry muno na ngamuhoya muhora na ngamera wa mbere ni ati mamenyage gutire mbeca cia Kiambu ciorire ona nduru tondu nie ni mu contractor wahetwo contract akiruta wira na ni arutite wira makiria ma nuthu ona ndarihirwo mbeca ciake na riu wira riu koguo gutire mbeca ciorire tondu ndakirihitwo nwanyita no riu hindi no ciaca cioka ciatangatanga na kiereweke riu nie ndakorwo huona ta kimundu atongoria tangatanga Kiambu riu twambiriria no gwenda gukwira umenye maina ri ithu hindi yo ria kwahuana tha icio ri turi andu a Jubilee president tata baba witu niguo na keru twakihuana ta mami witu riu thio twahuanaga atiriri tari mami turaruira tuona muhiki mweru okite na riu thie ndari tondu ndakikiri gikuru ri tikio gikirwagira njira muno yakiona niguo gacugwa wanyirwo mayo uguo riu nie ndaruira wana ile kahi uguo riu nie ndarire kahi na utuire ku angiciru gatiriri baba yao nakoragwo na pressure uria hana ni aroneka ni mundu riu ikoni andu angiona mangiana ringi kandu angi magiturite macini ni muturire ukoretwo hana atia no muturire ukoretwo uri mwega tondu nie ngiriona tumaida twakwa o turia ndakiruta mbere guku Nairobi na na iyo mihango yakwa na ngakiuga atiriri kuri orucio niguo nwanyita na ngacoka ngaguga ati rona rume andu othe ndungana nao guku guo na atumia guku ri ti magavana riu ikoragwo no nie itiguo riu ngakiona no wega no ningi munyaka uria munene ningi niona ndietaga gavana uria wari wa Kiambu bado ndietaga gavana tondu ndiarutirwo kuringana na watho uria ugite nie ndiarutirwo na watho uria ugite katiba yugite wa mbere urutwo ni assembly na gukorwo na quorum na andu maiganite agukuruta assembly no nie Kiambu gutiari na quorum gutiari na namba yaiganite kunduta giti-ini mundu uria wehitirie ni speaker akiandika maheru wa mama heni akihenania tondu ni aheo mbeca akiandika senate ati ni ndarutwo giti-ini riu koguo ri nie ri ni njui ko ndarutirwo kiwatho ri ni ingeiganeirio na ndingire igoti-ini no riu nie ngoragwo ndurite igoti-ini no riu akorwo atiriri aria mekuria matongoretio ni Nyoro wira no kuhakana nigetha ati cira wako ndukana cira ni turi kinyira ndeto yo makiria mahinda mangi mego ko muthu tuko tukumira uhoro wigie uteti uhoro wigie BBI awe mu aria marakorwo makinyita baru BBI tukorwo tukiurania maundu maikarite atia koguo ndagika imwe uguo tugukorwo twina baba yao thini wa studio rucini rwa umuthi tukimurika maundu matiganite maria mathite na mbere na kuyuhia ciende guku bururi-ini tutingiriganirwo ni uhoro wigie migomo uri kuretwo igithie na mbere ya arigitani na manathi koguo mundu macio tugo tukimamurika kuhingurwo gwa thukuru ni January murugamo wake ni uriko to kwina andu mena mirugamo itiganite no mbere nene twambe tuingire thiine wa gatheti ya People Daily tumurike maria mekirirwo uritu githie na mbere na kwaraniria na ithuĩ na uhoro uria wikirirwo uritu karathathi-ini ka mbere ni uhoro wigie ngucanio gatagati ka budget ya BBI ni tondu mundu gwitwo Chebukati wa IBC ni arakorirwo agikiuga riu no akiambiria nengererio kigina na nigetha uhoro wigie ku verify kana gukorwo akirora irore iria aranengerirwo na iria ni milioni nyagaturumo nyakana ni ciama kana hihi itiagireire na kurereka signature milioni 1 na nigetha uhoro wigie mutaratara wa referendum ukorwo gikiambiriria riu kwina ngucanio ni tondu Chebukati aroiga arenda kuma milioni 241 na nigetha mutaratara uyu wa guthurima irore icio ukorwo kiambiriria no nake Dennis Waweru uria ni umwe wa aria matongorete secretariat ya BBI aroiga mbeca icio ni nyingi muno makiria kariki mareka nacio ona milioni 1 kiiganite koguo macio ni maundu maria mekirirwo uritu thiini wa gatheti ya People Daily ni ukimona hau uhoro wigie Musabweni uhoro wigie campaign no irathie na mbere riri riu makiri gaturu kandeto na nigetha githurano gikorwo gikigirirwo igoro no hihi ugatoria thutha wa Raila Odinga gukorwo agikiuga ati giki ni githimi kia uria maundu magakorwo mahana wona twathie thiini wa referendum uguo mahotana referendum ri ti gukinyua mai ona makihotwo arakiugire riu haha ni mukundituhiria wira undu ucio naguo ni wikirirwo uritu muno makiria hena muthuri we haha na uria kuratuika ari mundu munene muno makiria thirikari-ini ya Kano na kuratuika akoretwo riu agitura thiini wa magoti ari mundu we hinya muno thirikari-ini ya Moi mutigaire Moi na kuratuika uyu niwe wakorwo agiteithiriria andu gukorwo makeya migunda atiari na hinya wa atiriri uyu muthuri tiga Sanja
ari na hinya muno ati kiugo giake nikeiganite akorwo ukinengerwo mugunda haria hothe ukwenda na kuratuika ni tari wake ri kuma he Moi ni tondu nake wathani wa Moi nake president Moi ndagikararagio muthuri nake kuragituika nake uria uga nginya ni tari na hinya gukira minister na kuragituika riu thutha ukorwo agitiga wira aturite magotini ni tondu ni agithitangirwo gutire thayu akionete niguo kuragituika ni tondu aturite akingiraga magotini kauma riri agathie riria ringi agikuirwo kana agikuruhanio no horo wigie gukorwo agiteithiriria maundu megie wigwatiri wa migunda na njira itari ya kihoto nduthikara thathi ga gatandatu ndeto icio ni uguciona na njira eithiranite muno makiria no itanathie thini wa ngatheti ya Daily Nation no tuigue muhwa wa governor iguru rigie ngucanio ino ya kigina kia BBI na kuratuika Wafula Chebukati governor arawigire ndari na besha na ugu arakiugire ko ni mukwenda mutaratara uko kiambiriria abai mone besha na besha iria arenda ni ciringi milioni 241 gwiciria atiriri iyo tu controversy nene tondu kundu guothe guri kindu wira urutwo ri besha no mwaka cirika atia cirikihuthika koguo riu arauga atiriri mwandehera wira ha metha-ini besha cia kurutithia wira uyu wiha tondu no mwaka kiarike turani milioni signature kuma milioni 4 ku verify maritwa register-ini ati ni mama riu no amenya ni wira munene ukwenda turani tuingi koguo ndirona taugite uru ni tiga ndungikimenya details kana akiri na besha ingi akiagirire kuhuthira kuringana na budget ile akiri nayo no angikorwo ni arauga uguo na akauga waci uguo ri gwiciria aria meka mathabu magire gukirora kana kweli he besha atigitie kana agikorwo ogoro ni anetwo no angikorwo ndanetwo ri ndakinengerwo wira arauga milioni 1 ni iganite milioni 200 mabote wanu ni ciake ni nyingi muno ndu iria ni obviously iria ni obviously tondu riu ri ringi to kurora signature ati oro uguo hena ni ekwandika ringi karani no kwenda ina ma computer no kwenda ina ki no kwenda ina ki riu koguo riu ayagiire kurorwo ni aria meka mathabu na makamenya obviously riu rutaga wira kana mbeca icio ni ciagirire no riu ndungigithia office ya mundu ukimwira ihi weri ndakunengera ciringi cigana ina ni njui ni njiganu no muhaka umuthikiririe ito no kiranaga office iyo riu koguo aria mataraga mathabu kuma auditor general office ya auditor general ni magire gukirora kana mbeca icio aretia ni ciagirire kana ni njiganu na ni riu ringi ona no ona ndangigitio ro uguo no ko hari budget arakionania haha ri cikiagirire cira megucihũthĩrwo no ko matirega kuria ringi office rent nyumba yao no makionaga chance ka mbeca cingĩũkaga kandu marenda kurutirwo wira makamenya haha ri tumathire turia tukoretwo na tuo rindi tuona ha gwika atia tukumathingira haha kumenya ni koguo no twetereire tuigue niguo ciume nene haya ni tuthie thiini wa ngatheti-ini ya Daily Nation maundu marekireirwo urito muno makiria ni uhoro kuratuika mutongoria wa bururi riu ari kigeranio-ini kirito muno makiria kigie nyongerera ya mishara kuri aruti wira a thirikari arutani ni marenda gukorwo makiongererwo besha aruti wira a thirikari ona no undu umwe othe mari hamwe ni marenda gukorwo makiongererwo besha kana nyongerera ya mishara na kuragituika riu kwa ihinda riri mutongoria wa bururi ari thiini wa kigerio kirito muno makiria ni tondu bururi ndukiri na besha na riu ningi mwena uyu ungi kuragituika BBI no ikorwo ikimuthingireria gwika uguo ni tondu ni makoragwo mari andu aingi muno makiria na aria magikorwo makinyita mbaru BBI na ikorwo igithie na mbere no magikiregana nayo ni tondu ringi wa ukiimwo mishara kwa tuika ningi mahota kuhe andu aria marakihurira ndeve BBI kahinda karito muno makiria ngatheti ya Daily Nation karatathi gakana nio ekireirwo urito thiini wa ndetoyo oho uhoro wigie ngucanio gatagati ka andu aria maranyita mbaru BBI makienda riu treasury kana ministry ya kigina ikorwe kirekereria besha iria kamiti ya IBC irabatara ni tondu marakiuga riu bunge ithiete kuhuruka ni kuri na watho uria witikiretie ministry ya kigina ikorwo ikirekereria besha iria irabatarania na thutha ucio macokereria magakorwo makimenyithio ni minister uhoro wigie besha iria igukorwo ikihuthika kau ni karatathi ga gatano ni ukuthoma ndetoyo na thiini wa Daily Nation uhoro wigie Sonko
gukorwo agigithie mucie na riri rigireirwo gukorwo agigithie thiini wa Senate thiini wa kiumia giki akoratuika ni kuri na andu aria makoretwo makihurira ndeve uhoro wigie kuthie kuinuka gwake no kuratuika senator wa county ya Nairobi ni umwe wa aria marakorwo makiuha andu kana senators gukorwo makiaga kuingatithia Sonko ndeto yo ni tukumithoma makiria kana ni ukumiona karatathi ga kenda wimenyerera rutwe maburaini makirithi mathi hena mbica ikiritwo haya ngari egwite ithuthu kangite uru muno makiria na ni tuhetwo thiini wa icigo iria mitino ikoragwo ikihanika na njira nene muno makiria taru igihutio na Ikuru ungithie haria haruhetwo Mukinya Migaa Sobea Salga taru Salga gutire mundu tahoi uhoro wigie mitino ire yanahanika hau koguo harerwo uhoro wigie varavara ya kuma iretwo Northern Corridor between Mombasa na Busia ne hakoragwo na icigo 10 njoru muno makiria na mitino rugendo ruothe ni rwa kilomita 68.3 68 gaturumo ithatu no ni handu hakoretwo hari na mitino mingi muno makiria iria ni ta gicunje kia 22 hari igana kia mitino iria ikoragwo ikionekana ya varavara koguo ni heranitwo haria mwena wa Machakos Makueni Mombasa Kiambu ni haria Gitaru na Rugiri Githumo ni kuria Molem namba Okana Nyamasaria na guthie Kasagam okay ugo niguo maundu magikarite thiini wa gatheti ya Daily Nation thiini wa gatheti ya The Standard maundu maria mekirirwo rito muno makiria eroiga atiriri kiria kiratuma wendo wa BBI ukorwo wingihite muno makiria why they love BBI niki kiratuma mende BBI ginya gavana Waititu ari umwe wao ati ni tondu riri ni gukugia no horo igie kuongererwo gwa thirikari ni gukorwo executive ni gukorwo kiongererwo no amenya turari horo wigie turwa kia prime minister uhoro wigie tu deputy prime ministers uhoro wigie ministers gukorwo magithurwo kuma kuri abunge uhoro wigie ginya gukorwo kwina mutongoria wa opposition no ri gukorwo akiheo wabici na kigena gia gutwarithia na mbere wabici yo yake koguo ri mutongoria bufuru ya kiuga atiriri uhoro wigie thirikari gukorwo ikiandandurwo iturwari undu ni gukorwo ukinyihanyihia mionere ya andu amwe ya kiuteti ati uhoro wigie utonga kana utongoria ukorwo githie kwi ndurire imwe undu uria ukoretwo gituthura ngai haguko bururi-ini na njira nene nake Raila Odinga aroiga ati turenda andu aingi makorwo makiingira kana makiyukia iturwa cia iguru thiini wa thirikari na tukorwo tukurithania na andu haha iguru andu ta Wycliffe Oparanya ni Odinga oroiga riu ti andu agutinda makihuranira iturwa cia gukuthi ni mathie kuria iguru nigetha makorwo magietha iturwa iria nene ta icio ndakiuga horo wigie prime minister horo wigie deputy prime ministers Gideon Moi uyu ni senator wa kuria Baringo na ni chairman unwe mutongoria wa kiama gia KANU na onake ni anyitite baru BBI na arakiuga we ni haririirie kuhuranira giturwa kia prime minister kana gia president Mudavadi nake akoretwo arija ari vice president na akoretwo arija kuma mwaka wa 2010 riu BBI ni arona karigacira kega angihuthira nigetha akorwo agicoka utongori-ini Kalonzo Musyoka gutikire mundu tamwe no akore ukabani na ni akoretwo akiamukira ung'ethaniri munene makiria kuri njamba ikoretwo ikiyumiria mwena ucio wa ikamba-ini nangi magakorwo nginya makimukararia na riu gaka kanya ga thirikari nyandanduku kaya gukorwo kari uteithio hari we mundu ta Njoho kwa gutuika nake ni umwe wa aria maracuthiririo horo wigie kwa makiingira thirikari-ini hari iguru Wycliffe Oparanya togo ndakiuga nake Ruto uhoro wigie thirikari ino irandandurwo wa ukorwo ari munyaka hariwe ni tondu ni agukorwo ringi akiganiria andu wake aria kungikinya ni akayukia giturwa gia president na kwaga uguo gwagituika ena kanya gukorwo akiyukia giturwa kia mung'ethaniri kana gukorwo ari opposition leader maundu macio ri ndugukimathoma na njira ndaya thiini wa gatheti yaku ya The Star tuthie thiini wa The Star na nigetha tukorwo tukiinekereria tukorwo tukiunanira njongo na tukianira riu na baba yao na maundu maria mekirirwo ritu thiini wa gatheti ya The Star ni uhoro wigie kuongererwo kwa
urugamiriri thiini wa bunge kana andu aria maturugamagira thiini wa utongoria na kuratuika ni kwari no thuthuria wekitwo na riboti igatemanio ya uria a Kenya mari na andu aingi we are overrepresented gukorwo twina andu aingi aria mararugamirira bururi wa Kenya thiini wa iturwa cia utongoria kana thiini wa bunge citu na kuragituika riu BBI ndinacuthiriria mendekithia macio no rithu irahingire na irathie na mbere na gukiongerera nginya atongoria aingi thiini wa bunge kumana na mendekithia maria meru makirikuo kuratuika bururi wa Kenya uhuthagira kuma ciringi milioni 20.6 hari mubunge oro mwaka hau utatarite nginya aruti a wira aria mahuthagira kuma milioni 7 rivoti yo ni ukomithoma makiria garatathi ga kana na ga gatano na hau thi kidogo ndrona jabai haha erutaniria muno makiria ta gaturu hindi ya mahanda na irathondeka mathanduku maria makoragwo makihuthirwo arutwo magicoka thukuru na we aroiga atiriri ena mwihoko ati nigugukorwo kuri na biashara njega muno makiria ciana igigicoka thukuru next year kuma tariki 4 heka undu itangenda gutigirira haha uguo kuratuika gicunje kia 44% kia Narok girls haidetu kuma kuria Narok matigukorwo magicoka thukuru ni tondu waki ni tondu ni mohete nda na ici ni ciana nini ciana cia the wa miaka 16 na kuragituika ri kuma hindi ya covid yokire ciana icio na ira maundu itari ciakiona ni tondu riu ni guthukite muno makiria nyingi ciacio ni ciohete nda na itigukorwo igicoka thukuru na to kutu ni icigo itiganite cia guku bururi-ini county itiganite ciana nyingi irakioneka itigukorwo igicokereria thukuru January kumana na gukorwo ni ciakiohire nda twambe tukinyia hau nigetha tukorwo tukiaraniria na baba yao na tukiaraniria nake twambe tuhingure karatathi ka Daily Nation ga The Standard tikuratuga kiria kiratuma andu mende BBI uri umwe wao ri ni muonete gacira ga gucoka utongoria-ini tondu ringi ni muramurika iturwa ta cia prime minister na deputy prime minister gwiciria riri BBI ri kwi maundu mamwe irehete na ni mega muno tondu nao mane kwenda kwario tondu tari ungiuga atiriri Kiambu ni gukuongerwo constituency 6 gukorwo na 12 riu kurongererwo nuthu ya iria koragwo ciikuo riu koguo wa mbere budget kuma mbeca cia thirikari ri ni ciongerereka okorwo ciukaga milioni 3 cia mbeca cia CDF riu yukaga 4.5 riu koguo ohoro ta wa bursaries iki undu kigiaga andu muno tondu constituency ni cia nyiha iria andu mareheagwo mbeca ri mbeca ni ciongerereka na bursary ni rikorwo ci nyingi riu kwaria ma haya woka huko Nairobi kurongeirwo iti 12 ite icio riu ngitara ona go irongereirwo Nairobi andu aria ingi maririgia nacio ni andu aitu tondu Nairobi ino ri nuthu ya andu aria makorwo guku ni agikuyu niguo riu koguo ri hakinya handu ati constituency ni kuongerereka 12 ri makiria ma 6-8 ri igukorwo ciri cia gikuyu riu koguo ri hari nie ngirora ri ndirona ni ari wega mwena ucio wa constituency uguo ciongerereka haya wathie Rift Valley kurongerera constituency nyingi muno na riu ku kuri andu aitu wathie Kajiado uthie yani matura maingi maria kwi ithuĩ riu ta andu Mount Kenya region gutuikite ni constituency ni irongerereka iyo no tuge ni undu wa bata muno na ni twagetha thirikari-ini ino ya Uhuru president ni kindu kia bata muno atutigira aturehera constituency tondu tuturaga turiragio ni constituency na resources kuga itiukaga ithiaga mene ngi no riu ni tuona njira ya kurehaga resources riu koguo hari ni ucio ni undu wa bata muno ningi BBI ni yarĩtie atiriri 30% ya mbeca riu ri ni guaranteed cirithi ya kuyuthi ungitara riu toria kwina kazi mitaani ona ni no ndajiririe ka soba ndaheaga na kembeca riu ana kero mwaka makahego kigina tondu matingi mwiroragira mukiria nyama nao matuikage wira oro kuhura ruhi na kumuthura rwajija no mwaka magaikagirio thubu mathugune mahindi riu kugu no mwaka makahego kanyama hindi ciothe thirikari no makekaririkana ona mwiharia hari andu meguku mekwenda kwambiriria maisha na riu nikio kuratuikire ati 30% is better icio ri ni guaranteed cirithi ya kwi youth to me that one is very very important tondu ni njui anake ingi muno na kwionera 10,000 ciake kuri atari na thire wa mundu ni githina
na niĩ ndĩraga gũkwĩra ta rĩu hĩndĩ ndambĩrĩirie Kasomba jeshi nene muno nĩ yambĩrĩirie maica na magĩkena muno na ngĩona nĩ ũndũ wa bata muno na makĩgarũra maica mao rĩu koguo rĩo na kazi mitaya nĩyo yarũmĩrĩirie ũhoro ũcio tondũ na yandĩkaga jeshi na wĩra ũrĩa marutaga ta hĩndĩ yakwa no guo mararuta rĩu koguo kũgĩte guarantee katiba-inĩ atĩ anake nĩmareheagwo mbeca harĩ niĩ ũcio nĩ ũndũ wa bata muno rĩu koguo niĩ ndarora rĩ he maũndũ mamwe mega muno marĩtio onongorwo ũhoro wa iturwa ici rĩ niĩ nĩ particular gũtirĩ gĩturwa kĩu kĩnene ndĩrenda na ningĩ ona tiga ũguo no ningĩ angĩkorwo nĩ ikũnina pressure rĩ iria ĩkoragwo gwathani-inĩ rĩ to me ũguo nĩ wega no ningĩ rĩu all the same nĩ tũragĩrĩire ngĩrora rĩ rĩu thirikari nĩ ĩkũneneha mũno no nĩ ingĩranyihanyihire kũnyihia aruti a wĩra aya angĩ anene angĩ manyihanyihie rĩu tarĩ kwa yangĩ rĩu ambunge kana ma no to mũhaka manyihio ambunge rĩu ngĩrora nĩ gũkorwo ũkĩnyana macibu ma assistant chief rĩu ngĩrora kũrĩ aruti a wĩra aingĩ mũno nĩ rĩu nĩ mangĩranyihanyihirio nĩgetha budget ya thirikari ĩnyihanyihe na njoke ngwĩre kĩndũ kĩngĩ harĩ ũndũ ũmwe in particular ndĩronire ko ũcio nĩ ũratendirwo rĩ wĩkĩrwo katiba-inĩ ĩno ya BBI nĩ ũndũ wa bata mũno ta rĩu ũhoro ũyũ wa mandagĩtarĩ magĩrĩire ndagĩtarĩ matiritwo ta ũrĩa borithi itiritagwo kana jeshi andũ magiragĩrĩria maica ma andũ security tondũ rĩu mandagĩtarĩ thaa ici rĩ ingĩkwĩra wega rĩ mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ nĩ ndagĩtarĩ na mũthuri wake no ndagĩtarĩ marwarĩte rĩu ta rĩu marwarĩte corona maita merĩ makahona nĩ waigua niĩ nĩ ndwarĩte na ngahona ona ni ndirarĩ kũrĩa Agakani thikũ 8 na ngĩhona nĩ waigua nĩ ngoretwo na andũ aingĩ marwarĩte no rĩu arora mandagĩtarĩ rĩ mangĩkorwo kinya kamũcara kao gakorwo arĩ gĩthĩna rĩ na matirĩ insurance rĩ rĩu nĩ kũragĩrĩire kũgĩa na commission ĩrĩa ya arimũ ĩkũrũgamĩrĩra mandagĩtarĩ mothe nĩgetha maheo maũndũ standard mategũdepend na county government maigĩrwo insurance mũcara wao ũkoragwo wĩ guaranteed ũrauma gwĩ thirikari nĩgetha mandagĩtarĩ matũthondeke na makoragwo maica mao nao rĩ nĩ maraigua maica macio nĩ protected wega ta rĩu ngĩrora kesi tere ratwĩkire mwanake wa mĩaka 28 ta rĩu my daughter nĩ aranjĩraga atĩ neighbor wake kũrĩa servant quarters doctors quarters kũrĩa Kenyatta harĩ mwanake warutirwo nyũmba akuĩrĩire nyũmba ndagĩtarĩ tondũ rĩu rĩngĩ ona ndarĩ na mũndũ no ndarĩ na mbeca cia thibitarĩ we mwenyewe tondũ rĩu nĩ specialized treatment tondũ rĩu aigua rĩu andũ aingĩ mũndũ aratangĩka na njĩra ciothe na tũbeca twake tuothe no eteithie rĩu aya matirĩ na insurance nĩ waigua mũcara nĩ gĩthĩna na nĩ mandagĩtarĩ koguo nĩ hagĩrĩire ũhoro ũcio rĩ hakiri yakwa nĩ iranjĩraga atĩrĩrĩ BBI ko nĩ irarorire kaũndũ gaka nĩ wega warora ũhoro wa arĩmi ũhoro wa arĩmi tondũ nĩguo dipendaga makĩria ma andũ 70% andũ aitũ othe rĩ makoragwo ũrĩmi-inĩ rĩu BBI rĩ ona ĩkĩrora ũhoro wa atongoria ũndũ ũrĩa ũngĩrambĩrĩirie onaguo wa bata mũno nĩ ũhoro ũyũ wa arĩmi he mũndũ wĩkũria atĩrĩrĩ nĩ tondũ baba yao ũrarĩ gavana kwa ihinda andũ ikarĩte mũno na maũndũ maya mothe matwarĩtwo rungu rwa thirikari cia matũra nĩ kuga nĩ capacity ya magavana gũkorwo makĩhokerwo maũndũ ta maya matirahota wega kana nĩkĩ no rĩu ngĩrora rĩ ta rĩu especially ta rĩu tũkiuga ũhoro wa youth rĩ uririkane ndatũire hũragwo atĩ nĩ ndĩrahe arebi mbeca andũ makariganĩrwo anake arebi orogo nĩ arebi yarĩ batikoragwo wĩra no niĩ nĩ ndamaheka wĩra na mbeca icio ndamahe rĩ nĩ ciao nĩ tondũ ikĩrĩ cia kaunti yao no rĩu nona nĩ ndatũire hũragwo nĩ ũhoro ũcio atĩ ndiagĩrĩire gwĩka ũguo hĩndĩ ya thirikari ĩrokire na kazi mitaani rĩ andũ makona magĩrĩire rĩu warora health rĩ rĩu nĩ ũgwendaga gũtwara rĩ ta rĩu rĩ mbeca rĩngĩ nĩ ciũkaga ciĩnjerere cia kuma treasury haya tiga ũguo makaunti tofauti rĩ marĩhanaga mũcara mathiko tofauti ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Kiambu rĩ gũtirĩ hĩndĩ mandagĩtarĩ marĩ macererwo nĩ mũcara ndondũ niĩ mũcara wa mbere ũrĩa ndekaga ndamĩkaga cua nĩ twarĩha aruti a wĩra tũgĩcoka kũmera marute wĩra wega rĩ tũgakorwo nĩ tũmarĩhĩte ĩyo nĩyo yarĩ priority yakwa number 1 aruti a wĩra rĩu ũngĩcoka ũrore maũndũ mangĩ rĩ ta rĩu nĩ ũkuona mĩgomo ĩrĩa ĩkoragwo kuo kaigua Kĩrĩnyaga gũtũra mũgomo kwĩna kinya angĩ nĩ mabutwo na kĩ no rĩu central government ũngĩrora wĩra wa niĩ ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ
Madagitari magira ingiririo BBI ni mahuana tore arimu marihagwo tariu arimu no kwina commission endekithitio moko ni mugukihitukia no riu nyiti atiriri tariu ngitara uria arimu marihagwo ri gutiri hindi maceragirwo ni mucara na ni makoragwo na njira ya guthi thibitari riu koguo na ithuĩ ri mwena ucio ni ungirekirie ate riu koguo ni ndona atiriri BBI ni njega ni ukite na maundu mega no hari mangirĩngĩ mangĩrakĩongereirwo riu uguo no rogo ringi ti mothe riu koguo no ni ndona atiriri hari tundu very fundamental tungĩrongereirwo haya riu kuratuka ni hinge ndiongererwo ukuona atia twambe tutigane nayo kana tuthi na mbere nayo o uri hana tha ici no ni no njugire atiriri agiko tondu kindi ndikirira rika ri no riu kamite ABC ni nengeretwo maundu mothe ko guti undu ungicoka na thutha no riu ngirora uria kuratuika riu kiumia giki kirari ho no ngo ndikirakimenya wega no ngathiti turagithoma ri kuratuika gwi committee iraraniria riu koguo ri ni ndeciria atiriri wa mbere president ni arutite wira mwega muno ona prime minister no arutite wira mwega no kau ndimangiratigirie kamwanya ga kuingiria riri maundu maria marerwo ni ayangi tondu ko BBI yo yahituka na gutari mbeca ikuhuthika wa mbere tondu riu ni urona atiriri nona haria ngathiti ikiaria uhoro wa mbeca wa kugoria president under pressure ni undu wa mbeca cia andu aria ciongagiririrwo cia mucara tondu muico-ini wa mwaka kikatiba kuri andu mongagirirwo mucara na wiyongagirira automatically ina percentage iria nyandike riu ona riu koguo ti kuongerwo mekuongerwo ni katiba imwe makoragwo imagarantiite mundu akiandikwo ati ni uri ugagirwo ka percentage kaiganona no riu warora uguo kona atiriri riu ko mbeca ici iria ikuhuthika thiini wa guthondeka BBI ino ni cianyiha muno ri niguo kungiakorwo ari wega na ringi riu gukorwo ndiri na ngarari mweno na mweno uyu koguo hari nie no support muno ithire na njira itekuhuthira mbeca tondu ni njue biu bururi uyu na mbeca ringi gutikiri na njira njega haya ndenda murikio report imwe haha na nigetho twire kuria wurire rigwa ni taro athamire kanu ndiramenya ngani atia haya thiini wa gatheti ya People Daily kana thiga keri ni horo yiye migomo uri rathi na mbere wa manathi na no uraoneka gukorwo githie na mbere thwa uko gutari na miario gatagati ka manathi aya na andu aria makimaroraga kana na thirikari ona korwo no thirikari ginya cia matura gutikoretwo kwina uiguano koguo ndu ucio ugakorwo githie na mbere gukorwo kihinyiriria a Kenya oro bigitwo quality Chebukati na maundu megie BBI karatathi ga kana karatathi ga gatano ihoro gie Sonko na hau uguo karatathi ga gatano uhoro wigie universities gukorwo ikiurio ikorwo igithuthurio ne ruhonge rwa na ngukumio EACC gugituika ne kugumia maraugumia kigina na magacoka makavuta andu wira makiugaga ati gutikire na mbeca aya riboti ira ngukwirite haha ya muthuri ugwitwo Gacanja no ria riu ukoretwo agithamira magoti kuma rimwe nginya riria ringi kumana na gukorwo akihuthira wathani wake uru hindi ria ri ministry-ini ya kana ruhonge-ini rwa migunda na gukorwo akicenjania uhoro wigi uheni wa migunda njira tagireire na kuratuika riu ni atuikire muhunjia wa kanitha wa 7th day ati undu utangiagiciriria matuko macio matene andu aria makiri nao ni magukimenya haya uhoro wigie githurano gia kuria Msabweni ole ugitigiti yani na marigu atongoria matiganite gukorwo magithie na kumwe wa ri governor Joho gutigirira ni mahurira mutongoria wa ODM kura kana kumuhurira campaign macio ni mamwe mamare mekirirwo urito muno makiria ni tondu wa mahinda tondu ni kuinikiria turakiinikiria atukorwo tukiaria na baba yao no helivoti ndirethana nayo haha karatathi ga 14 uhoro wigie mundu rume umwe na uri urethanwo nake ni borithi kuria Kirinyaga mwena wa Thagana na kuratuika gitoi giki ni tono tugitire gitoire nikihirite mahu ciana ciakio igire gikoretwo gikihuthira tuiritu twakio na njire tagireire na riu tuiritu twake twiriri ni tukiohete nda ni tondu wa giko giki na kuringana na riboti ni ati kairitu kama ka miaka 16 ri kagire gakurio kiohanda mwaka uthirite wa 2019 na gagikigia gagikiohoka o wega na riu kena mwana wa mieri 7 riu kuhitia muno ri kairitu gake ga standard 5 na koriu ni karakiohire ndai na kena miaka 14 athurita atogo ikumatwara ku baba yao acio magirire kuohwo ungera mundu kwanja kuhutia mwana wake ri imagine tondu riu ri athukirie mwana wake maisha
manene mana kuria thutha wothe tondu ogo ni mwena wa muiritu ukimenya riu ndakahota rĩngĩ na kuhika na njĩra njega nĩ waigua tondu aciara mwana na ithe na mwana ũcio nake waciarwo kinya hĩndĩ akamenya atĩ aciarĩtwo nĩ gukawe rĩu nake nĩ wamũthũkĩria maica make koguo rĩu ũcio nĩ mũndũ huana mũraga ũcio nĩ mũndũ mũru ũcio nĩ mũndũ mũru harĩ gatagatĩ wa andũ agĩrĩirwo gũikara njera nĩgetha erire ohetwo maica tondũ rĩu nĩathũkĩria ciana ciake maica tiga ũguo kinya mũciĩ ũcio wake wagĩa na ngumo ĩyo atĩ kũrĩa ithe no okomaga na kinya ciana ciake rĩu kinya mũtumia wa mũciĩ ũcio mũnyina wa ciana icio nĩ athũka ngoro nĩ athũka gĩkeno gĩothe nĩ brother ciake cia ciana icio andũ othe nĩ mathũka ngoro rĩu ũcio nĩ aharagania mũciĩ no angĩeherio ikare njera rĩ at least andũ nĩ marĩonaga nĩ apanici nĩ gũkũgĩa thayũ na no angĩikara itũra rĩu mũtumia kũrigwo atĩrĩrĩ mũtumia mwene mũciĩ kũrigwo nĩ kũra brother ciake nĩ kũrigwo igũthiĩ kũ aya nake maciarwo tondu rĩu matirĩ mũndũ rake mahikia nĩ amũciĩ ũmwe kũrigwo marĩikaraga kũu na ithe rĩu no angĩeherio athiĩ apanishwo ũguo noguo kwagĩrĩire. Haya ũtũire kũ kĩama ũrĩo Jubilee kana nĩ wathamire tondu rĩu ningĩ angawĩ kanũ angawĩ mwena ũrĩkũ rĩu tũgũkũrũmĩra mwena ũrĩkũ rĩu rĩ wa mbere rĩ ingĩgũcokia thutha hanini rĩ hĩndĩ ĩyo wa mbara ici cia tangatanga cia na kĩreweki nĩwarikana mbaca icio nĩ cia hũra andũ aingĩ mũno ona angĩkorwo kinya andũ arĩa na Murkomen matiakĩrutirwo itĩ-inĩ niĩ nani gĩakwa ndiakĩrutĩrwo ro hau tondũ ngĩririkana hĩndĩ ĩyo cianjĩte ũguo andũ a kĩreweki maugaga no makandutwo gĩtĩ kĩa gavana na magĩkĩbauru na nĩkĩo ngĩkoragwo nja ũgĩthama rĩu niĩ nani ndaikara nja rĩ mbara ici rĩ ngakĩona atĩrĩrĩ kĩreweki gĩkĩ na tangatanga ici nĩ andũ me Jubilee-inĩ ningakĩona atĩrĩrĩ ningĩ ikara kando hanini rĩ wa mbere mbara cia mbere na ningĩ horererwo hanini rĩ nĩ ngũkĩhota gũikara ngahota gũkĩrũa another day ngakĩhota tondũ rĩu rĩ thaa ici ndũngĩhota gũthio na njĩra nene ta ĩrĩa ngoretwo ngĩthio nayo no hote gũthiĩ na mbere na mbara thaa ici ũguo rĩu wĩ kanũ nĩkĩo ndĩranda ũkwĩra ta rĩu ũngĩtara rĩrĩ niĩ nduĩkĩte ndĩratwarwo igoti-inĩ na mũtumia wakwa mũtumia ũtarĩ wathiĩ ona borithi kĩhigo-inĩ kĩa borithi gũthiĩ kwandĩka statement atuĩkage nĩ ekũrara therũ rĩ mũtumia wa mĩaka 30 ũreciria mbara ĩyo ĩhuana atĩa na tiga ũguo ndũraga na macira-inĩ igoti-inĩ mawakiri mĩhũthĩrĩre mĩnene mũno ya mbeca rĩu koguo rĩ ingĩona handũ ingĩthiĩ mbara ĩyo ĩhorahorere rĩ nĩkĩo wonire ndathiĩ mwena ũcio hanini nĩ wanyita na ningĩ reke ngĩkwĩre andũ ayo othe wonaga atongoria president witũ mũgathe Uhuru wa Kenyatta arĩ ciamani wa KANU ena tigiti ya KANU kuoguo handũ Raila arĩ secretary general we mwenyewe former prime minister arĩ secretary general wa KANU haya deputy president Ruto onake arĩ secretary general wa KANU kwaji yothe gũtirĩ mũndũ tarĩ kandi ya KANU handũ koguo andũ othe maumĩte KANU-inĩ ona ta Mudavadi akĩrĩ wa KANU ndikano igua andũ ayo othe ũrona marĩ a KANU ona Kalonzo akĩrĩ wa KANU andũ ayo othe KANU rĩ nĩyo baba na mama wa cia rĩu koguo ngĩigua mwena wa hiũ hanini rĩ mũndũ no yakinyaga ikinya thutha nĩgetha mwena ũcio wambe ũhorere no nĩ ngwendete gũgũcokia kĩndũ kĩmwe mbara icio rĩu hĩndĩ cia kĩreweki rĩ ngwendete gũiguithia andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ no ngorwo nĩ ndahĩtirie nĩ kũingĩrĩra siasa mũno ĩngĩkorwo kĩngĩonekana ndĩtangatanga mũno no ngũmonagithia atĩrĩrĩ nĩ ta twarũagĩra maitũ baba kumwe no tutiye na thina na baba witu ithuĩ twarewagĩra maitũ witũ tuona gacungwa nĩ gagĩũka ĩrĩ kwagĩa na mũtumia ũngĩ no tutiarĩ thina na baba witũ no tũmwendete na niĩ mwenyewe kinya nĩ njĩraga andũ atangatanga mumenye mũtikanahutie rĩtwa rĩa Uhuru mũtikanamwarĩrie Uhuru nĩwe mũnene witũ nĩwe baba witũ na ndĩmere atĩrĩrĩ tarĩu ngĩrora BBI ĩno tarĩu niĩ ngĩciria ngoro-inĩ yakwa rĩ nĩ njũĩ atĩ president mũbango wake nĩ ũrĩa BBI ĩno ĩngĩingĩrio maũndũ tũhithĩre tũgwacie kũu thĩinĩ wa gũtũtũra tũtũteithĩtie ona tarĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Sagana rĩ nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ make sure nĩ kwagĩa na one man one vote one shilling na rĩu constituency ũguo ciongererwo rĩ ciroete raini ĩrĩkũ nĩgetha mwena wa Mount Kenya region rĩ
tugie na resources nyingi kuguo ri nie ni njui ngoro-ini yake ri ni uri angituteithia na riu ningi tari wona horo wa youth ucio gukwiraga hindi ria twatuire tuthia campaign na president atuire augaga jeshi no ramio noguo tukorania nake tukamateithia na andu aya ni ithuĩ mehokete tukamateithia munene akauga niĩ hĩndĩ agatuĩka president no mwaka ngamateithia rĩu mahacũra maya ona ũhoro wa mahacũra tarĩ ũguo president we mwenjewe nĩwe wakenagio mũno nĩ ũhoro wa gũteithia mahacũra maya niĩ hĩndĩ ĩrĩa twatũire nake na nĩkĩo kinya hĩndĩ ĩngĩ twarĩ na mũcemanio mũnene mũno Kiambu tũkĩhe anake mbeca na nĩ twamahirio mũndũ ngiri 20 arĩa mangiraduĩtĩte rĩu ũhoro wa Kacoba nĩokĩte kũhona mũcemanio ũcio nigetha tuteithie mahacũra marĩkũ rĩu koguo rĩ harĩ niĩ rĩ ũrĩa rĩu gwekire rĩ andũ kĩereweke nĩ mahijackire agenda na ikĩmabĩba mũno wakuga atĩrĩrĩ Waititu rĩ nĩ president marahũra nĩ president marahũra na rĩu rĩ ikĩbiti mũno na hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũrerwo tũtige siasa na ĩgakĩonekana no tũrahũra siasa no rĩu rĩ ithuĩ tũtiarĩ na thĩna na president na niĩ kwanja niĩ na nĩ njugaga nĩ sorry mũno ndĩkũhũra siasa ĩyo nene yonekire twahũra siasa nene na president nĩ yatũkania na niĩ ndĩmwĩraga ndĩ sorry na niĩ ona ngatũmana ngauga nĩ erwo mũnene nĩ ndahĩtirie na nĩ ndeka atĩa no ngauga atĩrĩrĩ twageragio ta ciana ũrĩa ihũranagĩra mamu wao no tũtiarĩ na ũru na baba tũtiarĩ na ũru na hanini na baba witũ no nĩ ngwenda gũkwĩra andũ othe mamenyage wa mbere bara cia tangatanga ciahũrirwo andũ aingĩ na niĩ ndakĩrĩ ta kĩhĩ kĩrĩa kĩnene gĩatongoretie maũndũ no mwaka ona ningĩ akĩhutirio no ngamera atĩrĩrĩ mahoya mao nĩ mandeithĩtie mũno ngahota kũgĩa na hinya wa kũmĩrĩria na kũhota gũthiĩ na mbere na njoke ndĩmere nĩ tũgũthiĩ na mbere ũguo tũrathiĩ hĩndĩ nĩ ĩgũkinya macira rĩngĩ wakwa ũgĩcirwo tondũ rĩu ũtũraga ũhũrithagio kona koguo wĩna mwĩhoko wa gũcoka ũhoro-inĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũteti mũno makĩria ta mbere itakĩrĩ kũndũ kĩndũ niĩ ndũĩ ndiahĩtanĩtie na andũ a Kiambu niĩ andũ a Kiambu ona rĩu ingĩthiĩ rĩ niĩ gũtirĩ mũndũ wĩkĩũria nani tũtakĩrĩ ũndũ twahĩtanĩrie gũtakĩrĩ ũndũ ndekire akĩrĩ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ mbara ndekire nehe mũno na umĩrio rĩu gũtirĩ ũndũ ndekire nĩ waigua tondũ na ningĩ ndiarutirwo kũringana na watho ũrĩa ugĩte no kumĩrio ndaumĩririo na makĩonire kinya senate ũrĩa gwathire no gakĩmera atĩrĩrĩ niĩ ngoragwo ndĩtiarĩ kũmarutĩra wĩra na hangĩkagĩa mwanya ũngĩ wĩra no ngamarutĩra na niĩ ndĩ mũruti wa wĩra na ndĩmere nĩ ngatho mũno nĩ ũguo mahete ihinda rĩa kũmatũmĩkĩra na ndĩmere ndarĩ na wendi mũnene mũno na ndĩmere nĩ tugerie mũno gũkorwo nĩ tũra-understand siasa ici ũrĩa ihuana nĩgetha tũtigakoragwo maũndũ mothe rĩ atĩ nĩ tũrambũrĩra mũnene witũ nĩgetha tũkahota kwaranĩria nake tũgatiga kũmũrekereria atĩ aragia na andũ angĩ na kũu na andũ aitũ ithuĩ tũtirahota kũmwarĩria na niĩ nani ndĩmũria atĩrĩrĩ nĩ atuĩte ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa aratuĩtĩte kũrĩa Sagana angĩtwĩta thaa ici kwanja maũndũ haha marĩ nĩ wega mũno nĩgetha atũcokanĩrĩrie hamwe tondũ kiugo gĩake Mauti Kenya gĩkorwo na bata mũno no nĩkĩ atongoria moranagia tũgĩthiĩ ndĩ na ndagĩka ĩmwe tu nyongera ndagĩka ĩmwe nĩkĩ atongoria moranagia thĩinĩ wa gĩcigo gĩtagatĩ ga bũrũri nĩ tondũ nginya mbara iria ciĩkuo cia BBI na kĩ cia tangatanga ciakĩrĩirio gatagatĩ ga bũrũri we nĩ ũkoretwo rĩu wĩ nja ya ũtongoria nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ na nĩ atĩa niĩ ngĩrorera rĩu ta mũndũ wĩ nja rĩ na mũndũ gĩkoretwo thĩinĩ rĩ the basic problem ĩrĩa ithaa ciĩkuo rĩ nĩ andũ gwĩciria ũhurũhĩramaga no gũthiĩ mbere rĩu maracindanĩra succession ya president rĩu ĩyo nĩyo basic rĩu kũhuana ta mareka atĩa na ningĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndagakorwo ho rĩ mũndũ nĩ aracindanĩra rĩrĩ ũrĩa ũgakorwo agĩũka rĩ akorwo rĩu we nĩ agakorwo atarĩtwo ithabu harĩa mbere harĩ ũcio ũroka dikane uranyita nenda ciao insoti nenda ciao marara nĩ kwendera kwao hatirĩ ũndũ ũngĩ kĩu nĩ hau nĩ marĩgu hau nĩma tondũ ngĩũrĩria marorania kĩrĩ rĩu no ũrĩa atĩrĩrĩ wa mbere hena kwĩyenda kwĩho nĩwanyita no ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ andũ mamenye tũngĩikara twĩ kĩndũ kĩmwe ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno nĩgetha bargaining ĩrĩa yothe goka rĩ tũgakorwo tũkĩbargaini twĩkĩ
twĩ gĩkundi kĩmwe andũ matikanetĩkĩre tũgayũkane kana we ũrauga atĩa kana niĩ ndĩrauga atĩa kana mwanake ũrĩa arauga atĩa ithuothe tũmenyage atĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩ hamwe turoka kwarĩria na mũndũ ũrĩa ũroka tumenye ũcio agĩũka twĩ kĩndũ kĩmwe noguo keki itũ rĩneneha tũcoke tũkamĩgayanĩre twĩ nja no rĩu we ũngĩthiĩ wĩ wika gakeki karĩa ũrĩgaĩrwo karĩkorwo karĩ kanini niĩ nani rĩ thiĩ nani ngaĩrwo ro kanini no twĩ hamwe rĩ hegũka keki kĩnene koguo ũrũmwe witũ ũrĩa tũtũraga na ningĩ andũ maririkanage wa mbere Agĩkũyũ matirĩ gũkũ Mount Kenya region kũrĩ Meramu kũrĩ Rift Valley kũrĩ Kajiado kũrĩ mabũrũri wothe koguo rĩ mũndũ akĩaria akaririkanaga atĩrĩrĩ harĩa angĩ mena kĩ mekũraihu na gwitũ na kanua gaku rĩ no kamathũkĩrie thayũ arĩa me mwena ũyũ rĩu koguo tũkaragia ta nyũmba thank you kĩndũ kĩmwe na nĩ ngatho mũno na andũ a Kiambu gũthiĩ gũtũra ndĩmahete gĩtĩo mũno na andũ a bũrũri wothe ndĩnjũĩ andũ aingĩ ona ta gũkũ Nairobi andũ nĩ manyendete na ndĩrenda gũkwĩra ta rĩu gũkũ Nairobi andũ manjũragia we kwa wĩ gũkũ tũtingĩmũmarerwo irĩkĩ no rĩu nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ wa mbere ona ndĩ harĩa ndĩ ndĩmaririkanaga na ngauga atĩrĩrĩ nĩ kũiga tũtũraiga kaũndũ kangĩ twagĩrĩire kũririkana nĩ kau kagerekeirwo BBI ati mundu ndakanamũmũrĩrwo kanyamũ gake atone atahetwo tandĩti no kau nĩ kaũndũ ka bata thank you mũno makĩria nĩ ngũgwĩta rĩngĩ babayo nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcira maũndũ maya na nĩgetha nginya tũgĩethe ũrũmwe nĩ wega mũno makĩria ũcio nĩ baba yao kana Governor Ferdinand Waititu tũkoragia maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere tũkĩmenyaga kũrĩa gĩtũire na nĩ twakĩigua akĩrĩ oro kuo na no akĩigua kĩtĩnoe kũrũgama ndatigĩtie nĩ gwagĩkorwo agĩtwĩra twaba twĩkĩrie tũnengererie mworo wa ngeci wa Kariuki nĩgetha nake akorwo agĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ tũkĩrung'a igĩrĩ tũkĩmenya maũndũ magĩikarĩte ngatho cia mwana